Thigũkũ-inĩ ĩno ya Eid-ul-Adha, arũmĩrĩri a ndini ya Ithĩramu makoragwo magĩkũngũĩra itanya rĩa Iburahĩmu rĩa gũtĩa wendi wa Ngai wa kũruta mũriũ ta igongona mbere ya aringĩirwo kĩama gĩa kũreherwo ndũrũme. Mũthenya ũyũ harĩ etĩkia ndini ya Ithĩramu wambagĩrĩria na mahoya, thutha ũcio ĩgakorwo ĩrĩ ndĩa na gũkenanĩrĩra o ta thigũkũ ingĩ. Kaunti-inĩ cia Murang'a, Kirinyaga, Mombatha na Kilifi no kũmwe gwa kũrĩa arũmĩrĩri a ndini ĩno magomanire mĩthigiti-inĩ kũhoya. Ndũmĩrĩri ĩrĩa marahunjia arĩ o Mũkenya etĩkĩre kũnyitĩrĩra ũrĩa ũngĩ makĩria rĩrĩ COVID-19 ĩritũhĩirie aingĩ mũtũrĩre. For this is a moment for us, all of us, to pray for our country, for our unity, to embrace our diversity, kuombeana wale wenye shida Mungu awapatie heri, wenye magonjwa Mungu awaponyeshe, na wenye dhiki Mungu awaondolee inshallah. Amen, amen. So let us continue to pray for one another. Hii ni sherehe ambayo ni ya kula na ni ya kunywa na ni sherehe ambayo kwamba tunafaa tujumuike pamoja. Mambura-inĩ maya atongoria a ndini ĩno nĩ mamenereirie ciĩko cia ciana nini kũnyitwo mĩgwate kũrĩa iracoka kũnyamario na kũũragwo gũkũ makĩhinyĩrĩria rũhonge rwa ũgitĩri gũtigĩrĩra nĩ mahukia ũndũ ũyũ. Na tunaomba kwamba watu warudi katika maadili ya kisawasawa, ili mwanadamu akifariki iwe ni muda wake tu wa kufika kufanya wa kuondoka duniani, isiwe ni sababu ya kijana mdogo au kikundi cha watu fulani kuweza kufanya mtu anapoteza maisha yake. Arĩa marĩ na mweke wa gũthiĩ mĩthigiti-inĩ gũkũngũĩra mambura maya nĩ makenereirie ũndũ ũyũ kuona thirikari nĩ ĩngĩrarũgamirie kumana na mũrimũ ũrĩa ũrĩ kuo wa COVID-19. Nikichukua fursa hii kumwomba Mwenyezi Mungu atuweze kutuondolea katika hii janga, tuondolee hii janga, tuweze tukarudi maisha kama zamani tulivyo, na tuweze kufanya ibada vile inavyotakikana. No kaunti-inĩ iria ihingĩtwo ta Kakamega na Migori gũtiuma na mahoya matabanĩirio mĩthigiti-inĩ. Atongoria a ndini ici na arũmĩrĩri ao maramenereria itua rĩa thirikari rĩa kũhinga nyũmba cia ihoero na mawatho mangĩ marĩa mekĩrĩtwo kaunti-inĩ ici. Churches and the mosque is not the only central place whereby this virus can be spread. So wakuje na other guidelines when they're giving these guidelines. Tunaomba serikali iangalie, allow the churches, allow the mosques, let's watu wazingatie social distancing. Na mũthia kaunti-inĩ ya Garissa atongoria nĩ mekĩrĩire ũcuke ũtongoria na matua ma Kathi mũnene Sheikh Ahmed makiuga ndakoretwo agĩtwarana na wendi wa arĩa aratongoria thutha wake kwendekithia mambura maya makũngũĩrwo mũthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.